Tika gũtũrehera marakara maku, wagĩrĩire kũmenya atĩ Andy Nderitũ ndarĩ na wĩra waku wa gĩko, na nĩkĩo ũramwandĩkĩire message ya I miss you, arakũignore. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ĩrĩa mũini Tisa Mindo arĩkĩtie gũtũngio, thutha wake kũhithũria ũrĩa Andy Nderitũ aramwĩkire. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share, na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Mũini Tisa Mindo nĩ arĩkĩtie kuonania marakara make na matokoya thutha wa gwĩkwo gĩko gĩa thoni nĩ Andy Nderitũ. Thutha wa Samindo mũthenya ũngĩ gũtumũra gĩcanjama kĩnene gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na kwĩra atĩ arũmĩrĩri ake mamũhe gĩtĩo na mamenye atĩ ye ena bamĩrĩ ĩrĩa ĩrabatara kũheo gĩtĩo, thutha wa andũ angĩ gũkorwo magĩcarĩria ngumo nene na rĩtwa rĩake, nĩ ararakarire na areyumĩria na araheana mũkana mũrũrũ mũno. Ndeto nĩ ĩrarehire warĩ mwarĩ mũno, nginya harĩa arũmĩrĩri ake maramũririe aregete kuuga ũguo nĩkĩ rĩrĩa Andy Nderitũ anyũrũragio nĩ Kareni Nyamũ. Angĩ nĩ maramũririe kaĩ aikarĩirwo atĩa nĩ Kareni tondũ ekaga maũndũ nĩguo ndakarakarie Nyamũ. Rĩu Samindo nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yonanĩtie ruo rwake. Harĩa kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook andĩkĩte na kuuga atĩ, shida yenu ni mkiambi wa I miss you, mnadhani ni ukweli. Agwa na mitheko. Huyo ni Con. Ndũmĩrĩri yake nĩ ĩtumũrĩte maoni maingĩ kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa toyo amwĩrĩte atĩ, mbona nafikiria uli text Eddie I miss you, then she ignored you. Now, you are feeling bitter. Uyo nake ashokia na kugate. Alafu, ana to mislead, ekira emoji shia gotheka. Na pia yeye, huambiwa na mama wake I miss you. Oge au gate. Kama vile uliambiwa I miss you na Animal Kingdom. Akagwa na mitheko. Oge amwerate. Hahaha, we mambo ya mapenzi tulikuachia, unafahamu vizuri. Oyo amwerate, hahaha. Kwa hivyo, mama kiwinye hutudanganya saa zile uko Australia. Oyo nake ahiga deretio na kugate, we know you miss them. Agwa na mitheko, it's not easy forgetting a family bonded for more than 10 years. Watu sio wajinga samu.